without your... Tukiambĩrĩria gũkũ Nairobi nĩ atĩ rũhonge rwa gũtabarĩra wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA ũmũthĩ nĩ runanĩire njũng'wa na ene matatũ gũkũ Nairobi kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire sekta ĩno. No na kũrĩ ũguo rĩendekithia rĩa NTSA rĩa kwenda kuongerera marĩhi ma gũthũrima ngari iria ikĩrĩtie tani 5 gũthiĩ na igũrũ nĩ rĩreganĩtwo narwo nĩ ene matatũ ici. Kuna commercial vehicles zitakuwa zinaenda inspection, kuna magari, kuna pikipiki, na ukiangalia nauli wamezoziweka ambapo serikali ilikuwa inalipo 1,000, mtu binafsi atakuwa nalipo 4,600. Hiyo ni ubinafsi, na hiyo ni kitu inapasiwa hata wabunge wetu ambapo ni wabunge wa kitaifa wasikubali watu wa Kenya wafinyiriwe. They talk about these issues. I think this is the high time now NTSA comes and consult all these people. We see the way forward. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ matabanĩtie kĩgomano kĩa kũrora ũrĩa ciana iria irĩ na mawathe ingĩkuruhanio mathomo-inĩ hamwe na ciana iria ingĩ igeria-inĩ rĩa kũnina mũthutũkanio ũrĩa ũkoretwo kuo o ũndũ ũmwe na maiganania. Kwa ihinda iraya ciana iria irĩ na mawathe nĩ ikoretwo itiganĩirio na gũkorwo igĩthomera thukuru cia mwanya ũndũ ũrĩa wonekanaga tarĩ mũthutũkanio mũnene rĩrĩa marathoma. We want to see how are the services being accessed by children with special needs and disabilities in special schools, in inclusive schools, in mainstream schools. So inclusive education is about having children with disabilities learning together with those without disabilities, and we have them in one class so that we now change. We adapt the curriculum. Tukihugura kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ arũgamĩrĩri atatũ a kambuni ya gũthĩa Benico mwena wa Rift Valley nĩ mahithũkĩirio wabici-inĩ cio nĩ maabithaa a kũrũa na ngukumio. Kũrerĩkana atĩ maabithaa aya nĩ manyitire itemi ngukumio-inĩ ya kũheana kandarathi kambuni-inĩ ĩno. Na tũgĩtirihania atĩ ahũri biacara 5 nĩ maikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA thutha wa kũnyitĩkana makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore ona thengia wamo gũkorwo mekĩrĩirwo mũkana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.